Arimi a MUCEERE kuma thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magomeirwo ni mathina maingi urimi-ini uyu kuma kuri wagi wa mai ma kuigana migunda-ini hamwe na ndino iria thukagia MUCEERE na kuguithia magetha. No kuri oguo thirikari ithiite na mbere na guthundura mbegu njeru cia MUCEERE iria ikwihota gwitiria mathina maya. Ni mathundurite mbegu 4 njeru cia MUCEERE na iria ni marimite guku hamwe na arimi na nicio megukite kuonia arimi. Ithuĩ wa mbere turenda gucokeria KARLO ngatho ni wira ucio mwega iraruta nigetha tuhote gukuria na kuongerera urimi witu na maciaro maitu ma migunda makorwo makiongerereka ni undu ucio niguo tonga witu. Undu ungi turageria kwira na ni turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa ndawa cia urimi. Kuringana na murugamiri munene wa Ruhonge UTHUTHURIA wa URIMI rwa KARLO mwena wa Mwea ndagitari RUTH MUSILA augite imwe cia mbegu ici mathundurite mwena nyitite miangi ta KALRO na KALPA iria yoikaine ta mkombozi gatagati ka mbegu ingi iria ugite cire na maciaro maingi ukiringithania na mbegu ingi. Now the government has taken some initiatives or interventions in order to increase the rice production and productivity in Kenya. And some of the interventions is, for example, the expansion of the rice production areas. We are also improving on mechanization and also on the provision of certified rice seed. But the most important on research is development and dissemination of high-yielding, climate-smart rice varieties, which we are showcasing today. MUCEERE ugite bũrũri wa Kenya ukoragwo na magetha tani 300 ma inya ma MUCEERE na nĩ mũnini ukiringithania na MUCEERE metric tons milioni 1.3 ũrĩa ũbataranagia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu akiuga mĩthemba ĩno nĩ kũnyita itemi inene harĩ kũnyihia ũgũri wa MUCEERE kuma na nja wa bũrũri. You can be able to achieve yields of about 3.5 tons per hectare. But under normal circumstances, you'll be able to achieve around 5.5 tons per hectare. The other one is that the grain type is the slender type. And the taste is also similar to that one of basmati. So we really encourage farmers to be able to grow this variety so that they can increase on their yields and also on their incomes. Arimi magitariria mathina maria makoretwo makigeria migunda-ini kuma na wagi wa mai na gucogeria gucoka thi kwa magetha magitugeria kureho kwa mbegu iria igwitiria mathina maya. Mbere turaturaga tuhandaga MUCEERE mithemba iri wa cindano na basmati no wa compare haria tukinyete tondu migunda ni guthira thi inyihite ti kuongerereka irongerereka nikio turera andu na tukerwo muno ni aria mareka uthuthuria to embrace MUCEERE URAKURA na ihenya muno na MUCEERE wina high yield nigetha family tuhote gucifeed thiini wa bururi witu na tuhote gu compete na market cia aria maruta MUCEERE na kuria thiini wa mabũrũri ma nanja. Hindi ira gutena mai maingi MUCEERE uyu wa KALRO ni uretiria no ukugetha magetha haya tugi compare hindi ira kwina mbura nyingi uyu wa KALRO MUCEERE utingiboboka utingigwa no wa bicuri ni undu wa raihu waguo ni ugwaga no kabutha muingi muno no KALRO itiragwa itirabutha na ni njega na riera riothe o hara wa handira riera riothe MUCEERE utirakorwo na gucina tondu utirahia ni mbaa urakorwo wi sawa. Mwena-ini wake minista wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga ndagitari John Gachara ni oritie arimi gwithema kuhũthĩra ndawa cia kuhuhiria mimera iria itakinyanĩire ikiro niguo kugiria mirimu ta ya kansa, akiuga ni mambĩrĩirie mĩhang'o ya guthomithia arimi. Undu ungi turageria kwira na ni turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa ndawa cia urimi ni undu riria marega kuhuthira ndawa icio wega ni cicokaga kuongerera kurehe mirimu na mirimu iyo ni ikoragwo i thina miciĩ-inĩ itu. Koguo ni turaruta wira nao na ni turahold seminars nao kundu na kundu na ta twanjirie mwaka ucio hitukite gukorwo nao na ni tuguthie na mbere mwaka turorete January ni tugukorwo na kiria twitaga intensive sensitization to the farmers on use of agrochemicals. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Winaina wa KARLO.